Ni uyu kuringana na Kinyua makoretwo wendo-ini kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na ona thengia ũkũrũ na watho wa kũigua wendo wao ũkoretwo ũrĩ mũnene. I'm happy today because of the wedding. I'm happy you are welcome. Thank you. You use which language for communicating? KSL, the only sign language. Sometimes speech read and reprint. Praise the Lord. My name is Magdalene. She is very happy, and when she is seeing people and she is wedding today, and it is a very important day, and she is very happy. In short, yes. Kinyua na Kanini makarathimwo na ciana igĩrĩ arĩa matarĩ na wathe o wothe ĩndĩ mahũthagĩra njĩra ya ciĩko kwaranĩria mũciĩ gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa wendo ndũrĩ mĩhaka. Nĩ tũgũkena nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũhiki wa James Kinyua na Magdalene Kanini, nĩ tondũ oyo kũringana na wendi wa Ngai makoragwo matekũigua, they are hearing impaired, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo kuo makĩbanga na magateithĩrĩrio nĩ kanitha nĩgetha mahote kwandĩkithia kĩhiko kĩao kĩrĩa mahikanirie tene moke marathimwo nĩ Ngai. Ũmũthĩ tuma gũkũ kwĩyonera ũhiki ũrĩa ũkũhanĩkaga gũkũ kanitha-inĩ nĩ wa mbere thĩinĩ wa history kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gũtirĩ gwekĩka ũguo, andũ erĩ mataraigua. Ngwenda gũcokeria PCA Kirinyaga kĩrũgũ ya ngatho nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra celebration ĩno, na no hoe kanitha ingĩ ciambie gũkobia ũguo. Mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Vasco Mũragũri na ũrĩa ũnyitithanĩtie aya erĩ akiuga rĩ nĩ igongona rĩa mwanya na kĩonereria kĩa maũndũ marĩa andũ marĩ na wathe mangĩka. Tugacokeria ngatho interpreters arĩa makoretwo hamwe nao makamaharĩrĩria, na nĩ tũkwenda kũmawicĩra mũtũrĩre mwega na kĩhiko kĩao kĩega. Ngai athiĩ na mbere na kũmarathima, na no tũgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na kũmateithia. Ũthamaki ũyũ nĩ witũ ithuothe, Ngai atũteithie na athiĩ na mbere na kũmarathima. Arĩa makũngũĩire hamwe na bamĩrĩ na ũhiki-inĩ ũyũ matongoretio nĩ MCA wa Kwamũrwo mbunge-inĩ ya Kirinyaga Harrison Kariuki magĩtaria thabarĩ ĩrĩa erĩ matwaranĩte ũndũ wonekaga ta ũtangĩhotekeka rĩu nĩ ũhingĩte. Twĩna gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ wa arĩa merutĩire thĩinĩ wa ũhiki-inĩ ũyũ wa mũthenya mũthaka na magakamana na njĩra nene na nĩgetha matuĩke ma witness Bwana James na Madam Magdalene magĩtuĩka ma kũohanio. Ngwenda kũmendithĩria kĩhiko kĩega. Nĩ ndamathomithirie Kiruga School for the Deaf makĩrutia primary, Kinyua proceed to Reverend Muhoro High School, nake Magdalene agĩikara cukuru ĩyo agĩka technical course ya tailoring and dressmaking. Rĩu tuge hĩndĩ ĩrĩa macokire kũrĩkia cukuru oni macokire makĩendana magĩikarania. Ithuĩ nĩ tũĩ kanitha witũ nĩ ũkoretwo ũgĩtungatĩra andũ arĩa marĩ na mawathe, na especially arĩa tũngĩta people with disabilities, na tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona atungatĩri kanitha witũ nĩ ũrĩ na atungatĩri hearing impaired, na kanitha witũ nĩ ũthiĩte na ũkĩandĩkaga evangelist, na kanitha witũ nĩ ũkoretwo na services cia the hearing impaired, na tugakorwo tukimatungata kũringana na ũrĩa Ngai aratũhotithia. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kanitha-inĩ wa PCA kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. Mũingĩ wa matũra Magathaitĩ, Watathi, Gatei na Mwĩmuto nĩ matetetie thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio harĩ ũthii wa nambere. Aikaria aya morotete thirikari na atongoria ao makĩria nĩ kwaga gũthondeka barabara cia matũra mao iria ikoretwo itekũgereka nĩ gũthũka, rĩu makĩheana mũkana wa thikũ 90 barabara ici ikorwo ithondeketwo, na kwaga ũguo mambĩrĩrie mĩrũrũngano. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno. nĩguo bara cia matũra ma Gatei, Gathaitĩ, Mwĩmuto na Watathi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo ikoretwo ihana gũthũka gwacio gũgĩtumũra marakara gatagatĩ ka mũingĩ ũrĩa ugĩte cigana nĩ cigana na matigũkĩra rĩngĩ makiumwo motungata.
matura maya na maria makoragwo na utonga muingi wa mananathi, makorobia, macani hamwe na mimera ingi mathiite na mbere na gutigwo na thutha uthii-ini wa na mbere makiria kumana na guthuka gwa bara ino. Ni turi thina-ini muno guku gwitu Gatundu North. Nyambe njarie tohoro wa bara ino ya Githoboko ino itu ya Marigi Gathaite na Kandakomu. Bara ino eturaga ikaga campaign na ena tukona na mathina maingi muno tani hunjagi itura ritagwo Atathi. Thia maguru riria kwaura ngikagira gambuti kuma rucini gakinya kanitha thaa 5 rorete thaa 6. Koguo nie no hoe muheshimiwa witu kururia angikorwo fiu no mbeca ici cito ni gukinya ukinyite cirekererie na nigetha ciuke irute wira na nigetha ithuĩ tuhote kugia no thii wa na mbere. Aikari maugite kumeria magetha mao gukoretwo kugumirwo ni moritũ maingi magithukira migunda-ini na kumatwara hathara, cioneki ciao cia kuongerera kindu mihuko igithii na mbere na kuhukio ni wagi wa bara. Bara ĩno ĩngĩthondekwo nĩ ĩkũhota gũthondeka ona maũndũ megiĩ ma gĩthomo gĩa ciana citũ. Bara ĩno nĩ tũteithagia ũhoro wĩgiĩ wa macani na ũhoro wĩgiĩ wa kahũa. Haha kĩanda about 500 meters hena gĩthĩi gĩa kahũa. Koguo farmers nĩguo arĩmi a mathondeke kahũa mangĩthondekerwo njĩra ĩno nĩ mekuhota ona kũgĩa na kĩo gĩa gũthondeka ũhoro wĩgiĩ wa kahũa, nĩ mekũgĩa na gĩo kĩnene gĩa gũthondeka ũhoro wĩgiĩ wa macani. Matongoretio ni Paul Mugore ni mutongoria wa matura muingi uyu ugite korwo kayo kawa kwenda mathondekerwo bara no kaheo gutu matura maya no mahote kuhonia bururi na kuongerera utonga wa ikari aria mehothaga migunda-ini no kĩo kĩao gĩkaga umithio kumana na wagi wa tabarĩra cia bata. Aciari ayo rona haha na arĩmi andu a nduthi na andu arĩa angĩ makoretwo makĩherithĩka kurĩte gũtingĩthiĩka thukuru, magetha matingiumĩrio, mũndũ ũrathiĩ thibitarĩ, mũndũ ũrathiĩ kũheo mwana ndangĩkinya thibitarĩ, na nĩ tuonete ona arwaru magĩkwĩra njĩra nĩguo andũ aitũ nĩ ũndũ wa kwaga bara. Aikari aya morotete thirikari na atongoria ao nĩ kũmonia mũgongo makiuga ona thengia ya gũkaya matithikagĩrĩrio, makiuga nĩ anogu nĩ kwĩrĩrwo na rĩu marenda ciĩko. Tũtirĩ tuona nginya thitima gwa kũringĩra andũ mainĩkagĩra magũrũ na kũu ngurumo magĩte kũndũ mangĩringĩra rĩrĩa mbura yaura. Narĩ korwo mũheshimiwa kũrũria watiga ũhoro wa siasa ihinda rĩrĩa tũrĩ narĩ wĩtĩkĩre gũtũthondekera bara ĩno na tondũ nĩ twakiririe andũ a gũkũ twaiga cigana nĩ cigana tũtigũkira rĩngĩ. Rĩu morĩtie atongoria ao kũigĩrĩka na kũhingia irĩko ciao makihinyĩrĩria bara ici cia gũthondekwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 90 nĩ mekumũrũrũka na gũthing'ĩrĩria thirikari kũmatungata. Bara ĩno ĩngĩthondekwo nĩ ĩkũhota gũthondeka ona maũndũ megiĩ ma gĩthomo gĩa ciana citũ. Bara ĩno nĩ tũteithagia ũhoro wĩgiĩ wa macani na ũhoro wĩgiĩ wa kahũa. Haha kĩanda about 500 meters hena gĩthĩi gĩa kahũa. Koguo farmers nĩguo arĩmi a mathondeke kahũa mangĩthondekerwo njĩra ĩno nĩ mekuhota ona kũgĩa na kĩo gĩa gũthondeka ũhoro wĩgiĩ wa kahũa, nĩ mekũgĩa na gĩo kĩnene gĩa gũthondeka ũhoro wĩgiĩ wa macani. Tũguo tũkoria na gĩtĩo na nĩ kwaria na nĩ kuga tũraiga tũthondekerwo barabara itũ na nĩgetha ona anake aitũ mahote gũtũhikia. Tarĩu matiĩkaga mohiki tondũ barabara ĩno na mũhiki ndangĩgera. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua. Na riboti yo ya kuma mwena wa Gatundu ya rũgongo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku, no ririkane tũcemanie thaa 3